Kurumirira mururungano wa arimi a macani itinga-ini ria Kangaita kumana na marehi ma bonathi mwaka-ini uyu, arugamiriria a Zone 5 ni meyumiritie na gutetera marehi maya. Maugite ati mwaka-ini uyu ni kurari na mathina maingi maria maragumiire sekta ino, ta wagi wa hinya wa ciringi ya Kenya ukiringithania na ndora, oro hamwe na kuhingwa kwa imwe cia thoko cia macani. Zone 6 ni muronire baria mararibire wega. Niyo no nguthi na mbere kuga kwi other factors especially outstand. Taruge thigi kia mununga. Kengirare na outstand ira irare na rukorire. Mangire na mbia nyingi muno. Kithi kia thumaita mungire na outstand ira irare na kuroide. Mungire guru na mbia nyingi muno. Kangaita mungire na outstand ira irare na rukorire mungire guru muno. Kiogu as much as turathi uboro quality no nginya twali uboro outstand. Maugite ati matinga ma Zone 5 ya Kirinyaga ni marihite wega ukiringithania na matinga mangĩ ma gĩcigo kĩa Mount Kenya na maria marihite arimi na thĩ wa ciringi 30 harĩ kilo cia macani. Kuo in the press ni undu wa Kangaita Tea Factory akuria makambĩrĩria kuga matigũtua cai na matigũthura cai ati to ni marahirwo mbeca nini. No Kangaita tiwe raheanire mbeca nini, ni turonire kwina factories ya East of Rift irihite kinya 29 shillings. Na pharmacy no meiganirite hena cingi nyingi muno cia Murang'a irihite na 30 shillings 30 to 40. Leu tutirona gitumi ni gia Kangaita kwambiriria kurega gutua cai. Na kuona ati thina munene wa arimi a Kangaita ni guthurithio macani, arugamiriria ni makinyiriria no nginyagia macani makoro mari ma gikiro kiega kuona ati ni marendekana thoko-ini. Na ntukuria akuria uhoro wa quality ndingiariririo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.